Uyu ni wira uria Sarah Mubi akoretwo akiruta gwikira migemio ngari-ini cia matatu toria turona haha. Mubi ni muiritu kuma itũra-ini ria Mathare guku Nairobi na ni ahotete gukorwo akirugamirira muturire-ini wake ari na miaka 23. Akoretwo akiruta wira wa kugemia ngari kuma mwaka-ini wa 2014. Ndari day school koguo ngiinuka ri ndacemanagia na matatu nyingi cicoretwo ngeririria muno ona ni kuruta wira tocio. No de high school ni ndacoraga tukatuni na tufica we. Ona kuri uguo thabari yake ndikoretwo iri huthu kuona ni agereire moritu maingi maria ni hamwe na kuragwo ngoro ni andu aingi. Ndengira uguo ri uria wanyandikire ri ni aheaga wira muingi muno no wakinya rigita hwaini ugakora rimwe ona ndarakuriha rimwe agakuriha mbeca nini na rimwe ni aragufundithia wira no wahitia agakurenga hari mushara ugakora rimwe urainuka ginya na igana no ndiakwire ngoro kurigana na ndonire agiteseka na ithuiko ngiuga muthenya umwe no ga maruta situation ine yo mari koguo ginya rira ndathia wira nduga ona guthia ati yure kanekie o wira ni wakwa. Kwaga gukua ngoro kwa Mubi ni gutwekete kiguni kuri mbeu njithi kuona ni ahotete kwandika andu aingi wira-ini wake na kuona mahinda maingi wira uyu wonekaga tari wa arume. Mubi ari na mataro kuri atumia na iretu aria matari mawira ti thothe tungiiganira wabici icio koguo no mwaka tume na ithuĩ na gukonja ya mierio ya Mubi ni nyitetwo mbaru ni atongoria matiganite aria maugite atumia mangiitikia mari na mieke ya kugacirithia miturire yao na ya family ciao. Women may use machines in the workplace or at home, but they neither love nor seek to understand them. And this feeling, this attitude, this practice is more common in Africa. And so together they designed this matatu. And you see some pictures of famous and admired women. You see some statements on there coming from the girls, how they see themselves and what they aspire to be. Muoroto wa gukungwira muthi wa atumia mwaka uyu ni guthingata o nginya kugia na ugaciru. Tugikungwira Sarah Mubi uria ukirite mihaka na kahota kuruta mawira maria monekaga hihi tari marume na kahota kwirugamia thiini wa muturire wake ona ari muiritu munini. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiru wa Njuguna.